Rucini rwega turacokia ngatho ni undu wa nyitaniri witu ngakihoka ni wakorwo ugithoma maundu meri kana matatu megi unduire witu kumana na athuri acio aku marware na ni maundu maingi muno na gutiri mundu ungihota gukorwo giteaniria unduire no ngithoma uthomere ku unduire wanyu gutura wi unduire wanyu na nikio twakiaririria maundu mau riu ikereka riri twina Grace Destiny na nigetha twaririe matanya ma Valentine ne njui kuri andu magakorwo na maundu mega muno kuri andu makamenana no ni egukorwo agikwira atiriri wagirire kwitanya ki kurongoreria ki wagirire gwika atia wi muthuri wi mutumia wagirire gwika atia wi muiritu boyfriend and girlfriend andu not ciana ni andu akuma miaka iti ati urarikirie form 4 hari wambie gututanga mundu mugima mwagirire gukorwo mugika atia Grace Destiny. Yes. Good morning. Good morning. Kohana atia gutie na uru ndi mwega muno ni uhano holiday riri tondu Valentine ucio gutie holiday njega ta Valentine muturire-ini uyu ne njega ni tukiri maciaro ma wendo kataumire ku niguo akiri okuririkana haria taumire kimageithie ni kwega muno mwirori wa Kameme TV. Happy Valentine in advance. Yo tari mundu ugakwira ni ndakwira happy Valentine tondu ingine makarira muno rucio koguo wendo kauge ndoerirwo nie Grace Destiny ndakwira happy Valentine. Enjoy love. If nobody okorwo ti mundu rakwenda ndukiende niguo wendo ni wendo kana uma kuri we kana kwi mundu ungi koguo happy Valentine to you. Ndawa kwenda na niguo wa mbere ni akiri wa ma kuri ndu wanjirire Grace ati thina wa andu aingi muno mendaga kwenda na matiendete na githimi kiria uthimagirwo ni kiria wina kio ugucagia amount yaku ugithie wige magnet cuma-ini ri urito wa cuma niguo utengeragia magnet koguo ugucagia kiria githiine waku no ru mahitia andu aingi rike turugirie meithikiri mbere ya kiria mahitia ma andu aingi ri mathia maria hutu taru gikombe gicio gathio gagitwara kia wendo gitari onaki wetereire gwikirirwo uria ungi nake we mwena uria ungi ri arite giake KM tetereire gwikirirwo no ugwikirira una gutire we naguo mukuharana kuharana riu ri reke njuri atiriri o tugithiaga na mbere wa kamuira twambiririe Valentine tondu riu undengeragia mwico tutangirikana wajirira kuria ndakwirite wendo mundu atiganite na mundu ri kindu kia Valentine no tukiuria mundu agirire guikara kahinda kaigana ati ungikaigira ndugu-ini thutha wa gutigana na mundu kahinda kaigana ati ni gukumata wa mbere kuri andu matiganaga mambite gutigana in short kuri andu mambite gutigana macoka magatigana kwi mundu aumire mwaka umwe muthiru no ni hindi araumire kuri andu matiganire mbere ya matigane kuri maumire tene no physically maturite kundu kuriku kana ndugu-ini iyo no ngoro ciaumire uguo kuramata ngoro yaku yaumite na kuri andu matiganaga physically no ngoro iti iratigana koguo arithia gukuite uguo ta souvenir uguo ndakuigaga thi no mwana ndamutiaranagiria ona angikuona huraga kona no ngori ndari ya kuiga thi na gutie kindu kiruo ta kiu muturire-ini na njaragiria ndingi moka kuri ni twaremwo ni guthondeka biu mauga no nginya matigane ndimoragia atiriri we mutumia ni waumagara ni wathie urathie tondu ni wambite guthie ngoro-ini kana ureheria mwiri na ngoro wathie ukuite mundu nayo uguo na njira kuite ndakuga atiriri depending na ihinda riria wikarite kuma weheria ngoro yaku mundu-ini ucio mundu amenyaga ati ni wehera ngoro-ini wa mbere mundu ucio atiga gugutura watiga kuigua ruo rwa mundu ucio na wathia kuigua ona ni kaba uguo twatiganire hau niho kuhona no as long as ni raigua anjikirie uguo ni andikienda kumuona please umwendete ukarikia angigarura hanini ciiko icio ekire ungihimbiria na moko meri umucokie kuhona ni gutiga kuigua ruo kai kuhona kariki ni gutiga kuigua ruo heartbreak wega ko ni hirite no ka move on no gathi na mbere na maisha no as long as ni uriraga uraraga unyitirire piru tiga gwetha mundu ungi wa kuhura maithori ugwetha ngasifu uyo ngi ugukoegetha ni ngasifu yauka gukuhuraga maithori na harikia gukuhura maithori kinyambe nguteithie we wathie kuhura na maithori tondu murendi muno kuhura na maithori athuri aya kwanja warikia ona atumia mahuranaga maithori muno warikia kuhura mundu ucio maithori umenye ona ria wina homa warikia na ngasifu homa yathira nitinagia na ngasifu iyo ni gutiotea uthia ugetha undu ungi we urari ngasifu thank you muno thank you very much it was real ugathonga uguo gathio getha mundu kana tondu ngasifu ni arikia wira Mwathani wa Israeli ni wanjuria kiuria Valentine niki Valentine njiguaga ni ati ni muthenya wa endani ati siku ya wapenda nao ni ndike ndamenya kana niguo wika twendanaga twacoka kumia rucio tugatiga umuthi ndigo batio ko nyendanite but ni muthenya uhetwo gitio na ni he undu mwenyendete muno wa ngeci kwa andu magioka haha maikare thi mathie kugatiriri Valentine no muthenya tere engi tia gutiranira naguo mau ni maheni tondu undu uria wikuo riera-ini ona ungienda kucunga uguo thagicungi ndungihota
Agĩkorwo ndũngĩhota kũmahũra kwĩragwo atĩa ũmajoini. Nĩguo. If you can't beat them, join them. Koguo rĩ, Valentine nĩ kĩndũ gĩthĩo. Na nĩ tũĩ ũguo. Tũtingĩhinga matũ wange citwĩtu atĩrĩrĩ. Ona atĩ kwa andũ maruga atĩ athuri kwanja. Tie tũtigithiei maitũ matwaragwo Valentine no wendwo ahikĩtie maitũ guo. Sore. Na we warika rĩu ndũrĩ warika rĩu. Behave like now. Cheza kama wewe. Yani cheza kama wewe. Cheza kama ikarake hivi sasa. Rĩu koguo rĩ. Wa mbere Valentine no nginya twambe twĩtĩkĩre ĩkuo. Utanarogaroga ukiugaga niĩ ndingĩhũthĩra mbia na Valentine na bawe ũria atĩrĩrĩ. Andũ arĩa makũriũgĩicĩirie marabehave atĩa? Nĩ ta ugĩte atĩrĩrĩ ta cabaci thikũ ici ti irio atĩ cia gũtarwo atĩ cia Christmas. No tũcirugaga o mũthenya. No mũthenya wa Christmas kũngĩaga nyama na kwage cabaci nĩ kuoneka ta gũtauma na Christmas. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ mũthenya ũcio rĩ nĩguo wĩkĩrĩirwo guo. Nĩguo gwekĩrirwo. Koguo ũngĩaga gũciruga gwaku nĩ wahe ciana ciaku magerio. Tondũ ndũikaraga Island yaku ĩ wika. Na njĩra ngwendera kuga atĩrĩrĩ we ũtetĩkĩtie Valentine ĩtĩkĩra tu gũikara tondũ tũragwo wathiĩ Roma ũikare ta Aroma. Ũũ nĩ musimu wĩkuo, rĩrĩ nĩ rĩera rĩkuo, rĩrĩ nĩ inegene rĩkuo kila handũ, ĩtĩkĩra rĩkuo, ũcoke kumia hau we ũria atĩrĩrĩ, niĩ ta mũthuri rĩ, niĩ ta mũtumia rĩ, niĩ ta boyfriend, niĩ ta girlfriend rĩ, ngũbatara gwĩka atĩa Valentine. Na ngũbatara ku expect kana kwĩrĩgĩrĩra kĩ kuma kwĩ mwendwa wako. Twĩrĩgĩrĩre kĩ? Mwarimũ. Agasiwe na fujo ndiragwĩtigĩra. Wa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ njugaga ũndũ ũmwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũiga meciria maku thĩ ya gatatũ na ũikaraga thĩ ya mbere. Ndenda kuga atĩa. Ĩno nĩ Valentine. Mũndũ ũcio ti hĩndĩ mũrendana nake ũmũthĩ. Nĩ ũmũĩ kuma na hau gabere. We nĩ ũĩ kana mũndũ ũrĩa mwendũgũ nake kana mũthuri guo rĩ. We ũtahikĩte kana we ũhikĩte, we ũtahikanĩtie kana we ũhikanĩtie, nĩ ũĩ tofauti ya mũndũ waku na andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo no menya biũ mũthuri ũrĩa ũkũhikĩtie kana mwendũgũ nake kana you are lover mwendwa waku nĩ mũndũ ũtahũraga thimũ. Ndũka expect. Ora expect ya hora tondũ nĩ Valentine. Angĩkorwo nĩ wendaria gũtwara out mũthenya ona ũmwe rĩ. Agũgũtwara tondũ nĩ Valentine. Angĩkorwo nĩ we augaga akũgũrĩra irio nyũmba ũruge mũrĩe rĩ. Ora expect mũkarĩe nja tondũ nĩ Valentine. Akorwo nĩ ũĩ ona ndarĩ akwĩra nĩ akwendete na kanua ugaga ũthome ciĩko. Ciĩmba hasarĩ. Ora expect ya kwenda tondũ nĩ Valentine. Haro nyingĩ itiumaga nĩ tondũ wa maũndũ mageni. Ciumaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũkoragwo ũĩ mekuo na nĩ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩte ũguo nĩguo mwendwa waku hana no ũrenda agarũrũke na mũthenya ũyũ ũmwe. Nake akarigwo atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũiganĩire na ũguo tũikaraga rĩ mũthenya ũyũ ũmwe nĩkĩ weka. Kũrĩ andũ matarĩ expressive na ti kuga ndakwendete nĩ kuga ũguo nĩguo mbĩtwo. Tondũ gũtinda agĩkũhambata agĩkũnyitaga moko mũgĩkĩra bara ndoĩ ũguo. Koguo tiga kũmweterera tiga kũmweterera eke ũguo rũciũ tondũ ndageka na ũgakorwo wegĩrĩra maithori. Na maithori macio ti mũthuri ũcio kana mũtumia wako arakwĩrĩire. Arakwĩrĩire kĩ? Nĩ ngagũtwara out. Hatirĩ na problem. Nĩ wona wangeci kĩndũ kĩa mbere na ndigũkũhenia. Angĩkorwo nĩ wora force nĩ he maũndũ tũringana tũforcaga twĩrĩrwo na tiguo kuma. Ni no njoke haha ũguo na ngũbũrĩre rĩngĩ tuge nĩ mũthuri guo. Ũbũrĩre wanjie kwĩhiũria gũkũ ndakũria nĩkĩ rĩ. Ũnjĩre niĩ ndimenyaga kana nĩ ũnyendete waitherero nĩ aratwarithia nĩ abangĩirwo gũtwarwo Valentine Mombatha. Nyagũthiĩ nĩ aratwarwo na nyuki ũrĩa ũngĩ nĩ aratwarwo kũna niĩ ũndũ ũrĩa ũranjĩra. Agĩkiria rigwo atĩrĩrĩ handũ hanjikĩrie irio na thani njine magũrũ rĩ. Handũ hatwarare tũburanĩire rĩ ndikwĩrĩre ngũkenie ũhoro ũcio thire. Koguo kwĩrĩrwo kũu wĩrĩirwo nĩ kumako kumĩte kũ ngoro-inĩ yake kana ngoro-inĩ yaku. We nĩ wokwendirie kana nĩwe umire nakuo. Maũndũ marĩa mothe mecama mũtũrĩre-inĩ ũyũ na nĩ njĩraga andũ kaingĩ mũno nĩ marĩa metagwo surprise. Nĩguo kĩndũ kĩrĩa ũteetheire tondũ ingĩũka thaa ici ũnjĩre ngwĩre atĩrĩrĩ wangecinjĩra ndĩ mũthaka ũnjĩre wĩ mũthaka nĩwe wanjĩra kana nĩ ndeĩra. Nĩwe wĩra. Haya reke tũkorwo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na ndĩrenda gũkorwo ngĩamũkĩra ciũria cia wendo nĩ ũndũ wa Valentine na tafadhali angĩkorwo wĩna kĩũria kĩu kĩa wendo tũũrie na nĩgetha ũcokerio nĩ Grace Destiny. Athuri ndĩraigua mena mũcemanio wa gũthikũ. Mũcemanio ũcio tũgũkĩria nginya Saturday nĩ matũtigithie. Athuri mena mĩcemanio gũtirĩ kũndũ matarathi. Reke tũkorwo tũkĩhurũka tũgĩcokereria tuoe thimũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na nĩgetha ũrie kĩũria kĩa wendo. Rũciũ nĩ mũthenya wa Valentine andũ arĩa mendanĩte na nĩ tũgũcokereria na kĩũria gĩaku na thimũ yaku ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria.
tugacokereria na ni undu wa muthenya wa Valentine wa rucio muthenya wa wendo na twina Grace Destiny na nikio ndirakwira hure thimu na nigetha mukorwo mukiaranirie nake na nigetha akorwo agigucokeria kiuria kiu kiraguthumbura muno athuri ndiraigua ni marathie mucemanio South Africa Malawi na magacoka Friday ndege icio irotoma marathie rumuthi magacoka marora kura na Friday no kwage ngari moke sana kaide mwere athuri thie ifio sawa ni kuri mataya guthie matigo mugakora mwagaroreirwo githimo maka ona atumia na mera mecebania ni gukire matereire ora mararigora niki ureka area ongere guthie tondu ni athamire ngoro mwire niguo mukona guoko ureciria muturaini na ngoro ni atwarire ngoro koguo na riko no mwire tu ni urathi akumagarie nginya airport atige ni mani eka atia ni akura ni omboka aume hau ahure thimu no ucio ni ukoragwo wi Miikaranirie wa mucongi muno tikabanda matigane handu ha gwiko niguo njugaga ina mbo maritwa angi mena tuturwa kanitha-ini thanks angi itura riao ni kuikaine nio andu aria abata muno acoke atigane na mutumia kana na muthuri kama muture mufikaneire nyumba ritwa mumagie na guku barari ithaka biu no nyumba ni moyo muti undu mwiranaga unjire atiri wakuire riwe tene ucio akiri muturire mucongi muno ngai aroteithia micii etiguo 90% ni gwe hana uhinga andu hohinga andu manyitanire maundu maiganira twina broti tunyitanire twakanire migunda twina ciana turarera maundu ma mangi mothe tukaigino we ruga kuri orugaga nani nduge kuri andugaga maita maingi atumia matiugaga ni marugaga kundu no ni marugaga athuri ni makoma kimenyeka ya andu mathiaga tumia maikara mehithite inyuĩ thii mucamanio tu sawa samania imono haya tukorwo tukiaririria uhoro wa Valentine niguo ne kuri mundu utagekira mutumia wa kiundu ona kuri mundu no kuga no nginya mutumia ekirwo asa Valentine akire ithuĩ ri okay nachora riri mundu rume ni wobatie gukwa kingi provider na ni abatie gutreat mutumia no nake mutumia hari undu abatie gwika ithenya ria kuonania thengio to guikara hau on the receiving end we ni wa mutumia ni wa thengio ni hau ni hega ni waba wa receive kikeno uti tutikene ukukwirire magwa agura chocolate wathie wahura nguo wathie muiretu kwanja urekire form 4 ki uragura ndukigurire goro muno haya nijo thimu ni iroka na no nyende kuria atiriri kareke jo thimu hello Jesse. Yo. Wewe mwega. Ni kwega muno. Happy Valentine. Happy Valentine. Wakati kenda kujigia kile kwa mwaka mtaki kuma oha hona wana ikuru. Jaizeria Grace Destiny aka la pangao. Niguo. Umwele ni atukena ya bono. Leule. Ena wandu aria matari ona kire nao Grace Destiny so ni kwa mondo ta ngihota kwa kujigia auga mundu na ngathe yake kana ndi auga guti kwi mundu tangiota kwa afford Valentine Valentine takiri mbeca reke tu thimu ingi hello gatheru ote mwana itu gutire na uru ni tukiona iya muno niguo ndona yuyu Grace ndukiambia murie kiuria Mugaitheria goro kondo ra maundu make meigite biu thank you Etio da mutigite ndona ngari ariri inake ngai arogocwo aria na mena iri ta thambara niguo murie kiuria we yune yo nie haya wacokire ukiona mundu oye nie reke njuga hakwa reke ndige kwaria thaa ici murega turega yune he mundu arahoira namba yaku ya thimu ona ngani eri wina dimandi murega turega Destiny wambe ohera kuo kau ni gathaka muno gaka na mwekuo muno inyueri thank you gwenda kuria atiriri oria riu ithuĩ tũtarĩ na andũ tũkũhe ũmahũa ukore Grace Destiny akire andu marakwende na thimu ndegukune oye ngai hau nĩ hega mũno eni eri maretia namba yaku niĩ rĩu no gũka ngũka niguo no kugira mahũa thank you na ndĩmwendete mũno mũno ona ithuĩ mũno na ngeithie kĩrabu wa maĩ mahiũ na tha ya ngoma na othe mageithĩke nĩ mageithĩka thank you asante hello hi turaria na ukuma mwena uriku Karanja muraria na Karanja mangu ni kwega
Nĩ kwega biũ kwagĩrĩte biũ. Ũkwenda kũũria kĩũria kĩrĩkũ? Aca niĩ ona nĩ kwamba kũgeithania na kũmũgeithia inyuĩ studio Nĩ kwega. Nĩ tondũ mĩario nĩ yangenia. Na ũguo auga atĩrĩrĩ Valentine nĩ aithuĩ tũrĩ eri. Nĩguo. Ni hau nĩho hena kiumo. No, auga mũthuri nĩwe mũheani, mũtumia nĩ wa gũcokia ngatho. Shika vizuri. We. We, mũtumia nĩ gũcokia acokagia ngatho na akanyiha na agagwathĩkĩra. We nĩwe mũheani. Yegete no ona mũheani ndakĩheagwo. Ona ithuĩ gũtiuraga. Tũcokererie. Thank you Karanja. Nĩ gũcokereria tũracokereria. Kũrĩ kĩũria ngwendaga gũkũria. Thĩinĩ wa Biblia handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũthuri endaga mũtumia waku. Nawe mũtumia athikagĩra mũthuri waku. Mũtumia no ahote kwenda mũthuri? Wendo wa mũtumia nĩ gwathĩka. Ũkwĩkĩte atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe ũheagwo watho wakĩo nĩ kĩrĩa ũtarĩ. Naturally mũtumia nĩ oĩ kwendana. Naturally mũtumia no endane mũno. Nakĩo gĩtũmaga twĩheane na kwĩhotha. Mũndũrũme athĩtwo athane endane tondũ wendo ndũrĩ thĩinĩ wake. Twĩ hamwe. In fact mũndũrũme nĩ mwĩnyihia gũkĩra mũtumia. Akorwo ndũrĩ wamenya ũguo. Na mũtumia kwĩnyihia gũtirĩ thĩinĩ wake nĩkĩo athĩtwo enyihie. Mũndũ athagwo kĩrĩa tarĩ. Tondũ mũtumia nĩkĩo gĩtũmaga ũkĩra atĩrĩrĩ, mũtumia kwendana nĩ natural. Nĩ ũndũ wa ũmami. Nĩwona ũmami ũngĩũkĩra makĩria ya ũtumia rĩ, ũtuaga mũthuri ũcio kahĩĩ ũgakuage na ng'ong'o. Ũkamwĩkaga maũndũ mothe. Nake tondũ ũguo tiguo mbĩtwo rĩ, agagwĩka matharaũ. Tũranyitana. Akanoga nĩ maũndũ mau ũreka. Nĩkĩo mũndũ athagwo aikare rĩni yake. We mũtumia wĩnyihie. Tia gũconcentrate na kwenda mũndũ ũyũ, nake nĩ concentrate na gũkwenda. Tondũ definition yake ya wendo harĩ we nĩ kwĩnyihia. Ona ũngĩmuoya ũmũthambie, ũcoke ũmwĩte rĩtwa rĩtarĩ rĩega, ndangĩona nĩ ũkũmũthambĩtie. Ona ũngĩthiĩ ũmũgũrĩre mũgũnda ũmwandĩkithie rĩtwa rĩake ũcoke ũmwĩre ndarĩ hakiri, mũgũnda ũcio ndũngĩgĩa cama. Mũthuri aiguaga wendo na kwĩnyihĩrio. Hau enyihĩrio aiguaga endetwo agathira, nake agaita wendo wake wothe handũ harĩkũ? Nake mũtumia. Nake mũtumia endwo, no nĩo nĩ aratĩkĩrwo care, provision, protection, kũmenyererwo, kũheo, gwĩka atĩa? Kũrorwo, nĩtuge gũtugwo, gũtumberio, nake nĩ ahotaga kũnyiha. Maũndũ maya njugaga atĩrĩ, kũrĩa thuni maugaga atĩrĩrĩ, no nginya ambe nyihie nĩguo ndĩmwende, atumia nao makauga no nginya ambe anyende nĩguo ndĩnyihie. Ndimenyaga kĩambĩrĩria nĩ ha, no niĩ njĩtĩkĩtie ũũ, tũbatiĩ gũcamania ngĩnyihia nawe ũkĩnyenda, ngĩnyihia ũkĩnyenda, tũcamanie ha gatagatĩ. Ũguo gũtirĩ wetereire ũrĩa ũngĩambĩrĩrie. Mũndũ aingĩrire na responsibility yake, no ũcio ũngĩingĩra na responsibility yake mwacamania gatagatĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkaigua hinyĩrĩrĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ waikara na njĩra ĩyo. We tiga kũrora kana nĩ akwendia, na tiga kũrora kana enyihirie. Ĩka harĩa haku nake eke hake. Gũtirĩ ũkamenya tofauti. Ona noguo andũ mambagia kũrorana atĩ no hũrire thimũ. Ona nĩwona tene andũ makĩendia kwendana, kono tũrore maũndũ marĩa me mama. Andũ arĩa maranjĩrĩirie kwendana ira, gũtirĩ ũrarora nũ ũrahũra thimũ. We hũra na kĩhatĩko gĩaku, nake mũndũ ahatĩkagwo mũhatĩkĩre wake akacaria ũrĩa ũngĩ. Ona he hĩndĩ woyaga thimũ kũhũra, ũgakora nĩ ahũra. Kana ũgatũma message ĩkahĩtũkanĩra njĩra. Ĩno ĩgĩkinya, ĩno ĩgakinya. Mũkarigwo nũ ũtũmire mbere. Ũcio nĩguo wendo. No hĩndĩ wothe waikara thĩ wanjia gwĩka mathabu, wanjia kũrora nĩkĩ atareka, ona we nĩ watiga gwĩka, nake nĩ anjia kũrora. Ndiũ kana nĩ wamenya hau ũguo. Haha waikara thĩ wanjia kũrora nĩkĩ atareka, wamba gũtiga rĩ, nake nĩ anjagia kuona nĩ watiga. Rĩngĩ ndaroe nĩ atigĩte, no korwo nĩ mĩhang'o ĩngĩ agĩte. We wambĩrĩria handũ hothe haingĩra gũcũthanĩrĩria, mũciĩ ũcio kana wendo ũcio nĩ gũthira ũthiraga. Maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo magĩkanwo mutually, yani hamwe concurrently. Ndĩ haha nawe wĩ haha, nawe wĩ hau na niĩ ndĩ haha, tũtegũcũthanĩrĩria. Nĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, yana kwĩra maũndũ maingĩ nĩ ũrarĩha. Ndikĩrĩhaga na ũcũrũ. Wanjĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ, wendo, andũ mathimaga wendo na wendo wa mbere na nĩ ũru mũno. Na gũteanĩria wendo tondũ nĩ ũhoka period ya honeymoon yathira ũcio nĩ ũrimũ tondũ ũgacoka period. Wa mbere mũciĩ kana ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia ndĩakagwo na wendo mũtheri. Wendo nĩ emotion na nĩwe tũrehaga hamwe. No nĩ habatiĩ gũkorwo na indo ingĩ, ikenge ingĩ cigana ciĩtagwo kũmenyana, gũtaũkanwo, understanding, gũtaũkanwo na ũgĩ. Wangĩcio mũthĩ na ti ndũgũ tũrĩ na ti kũhikania wĩ mũtumia na ndĩ mũtumia rĩ, nĩ njũĩ ũrĩa wendete na ũtendete. Na niĩ nĩ ũrĩa nyendete na ũrĩa itendete. Na nĩ ngeragia tondũ ndĩ na bata na ndũgũ itũ nawe, nĩ ngeragia kũrora mĩhaka itũ nawe. Mũciĩ-inĩ kwagaga nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga we wĩ mũthuri kana we wĩ mũtumia? Nĩ kũrĩ arata ũtangĩrangaranga. Nĩ ũyũ ũrĩa maikaragwo nao na ndũmahĩtagĩria, mũgaikara mĩaka 10 mũrĩ arata na mũtihĩtanagia. No gwakinya nĩ mũthuri, hakagĩa na kũmenyana na kwĩho atĩ you don't care. No mwarĩrie ũrĩa ũkwenda, no mwĩkanie mathara ũrĩa ũkwenda. He mũthuri ũtũraga ndangĩoya thimũ ya mũka,
aikaraga agĩtinagia na inokorio nĩkĩ ngũhũrĩire mwana yakuoya tondũ ndikomenya ndĩroka mũciĩ no kwĩ mũrata wa mĩaka 10 ũtũraga hũraga ndimũ na nĩ wanamakiaga na tũraga muoyagĩra nĩkĩ kĩnyararano kiumaga kũ thĩinĩ wa mĩciĩ tamba we ũrie kĩũria kĩu tutanathiĩ na mbere kĩnyararano kĩu tondũ nĩ kũnyarara na gũtũmaga andũ manjie kũrangarangana na kũhĩtahĩtania kondo no matũrie riri wa kĩambere nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ wendo wathiĩ ta wacoka thĩ rĩ reke hagĩe na gĩtĩo kwerewana na nĩ understanding na ũgĩ wa rĩrĩ wa kũmenya gũikarania o mũndũ na wathe wake o mũndũ na ũhũthũ wake nĩgetha rĩrĩ kĩrĩa ngũrũ ĩrĩa ĩ harĩa mbere nĩ ĩrĩkũ nĩ gũgatũrania mĩaka ĩtagathira kinya gĩkuũ gĩkamũtigithũkania unless wageragia haha nĩgetha ũkageria hangĩ gwĩciria mũndũ wothe akĩkinya kũhika kana kũhikania akoragwo atuĩte atĩrĩrĩ ndahinga ndaraca ciothe ũũ nĩ mũciĩ ndagĩa na ndikenda gũtigana na mũndũ ũyũ nĩ ũmũvariũaga mũno kana ũthiaga ũkĩrekagia variũ ukimũgũthagia ukimũnyararaga nigetha gakinya handu hati ona no mũkiragĩre andũ mwĩraga wathiĩ kũ wiki ngima kwĩna andũ mathire o mande na nĩ aramenya biũ atwarire mũhiki handũ Valentine mũtumia atũraga hũra thimũ na andũ muoyagĩra ũtuaga no ũcio watigire nyũmba no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩrakũria ciũria ciothe cia wendo nĩguo mũndũ violence thĩinĩ wa wendo rĩ kũrĩ kairĩtu ndĩrakorire haha thĩ kacinĩtwo na acid mũno ironire story inĩ yo mwanake wa mbere ũrĩa akendire rĩ niwe wagacinire nwanyita nĩ ũndũ wa kwaga kũhika tondũ karĩ form 4 na karĩ kana kandigwa gaũrũraga nĩ matunyĩtwo mũgũnda nĩ andũ ao mwanake wa kerĩ agĩkahikia kahana ũguo no atũraga akahũraga agagĩtinangagia na banga na tũhiũ no nĩ gacokaga kĩrĩa ndĩũragia nĩ atĩrĩrĩ no hote gũtĩ mũndũ violent atĩrĩrĩ wa mbere hena maũndũ merĩ haha na nĩ psychological kwaria in the terms of psychology he mũndũ ũgucagia mbara na reke njuge ũũ tondũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩngia mũno na kaingĩ mũndũ oka gwĩka counseling gwakwa mũtumia ũhũragwo na ũkaigithĩkĩrio ũkaigua atĩ ndarĩ na mũndũ twarĩ ndũgũ na nĩ ahũrĩte ndahika ningĩ nĩ hũragwo nĩ mũndũ nĩ ndĩendaga kũmũria atĩrĩrĩ family-inĩ ĩrĩa waumĩte yahanaga atĩa 99% ya airĩtu aingĩ arĩa mekoraga me violence-inĩ ya kĩhiko na nĩ makiragĩrĩria ho na nĩ mahũragwo mũno na magekwo maũndũ maingĩ nĩ maumĩte family-inĩ ciarĩ na haro mwana ũcio rĩngĩ arĩnjĩstire violence ndoĩ nĩ aingĩrie thĩinĩ wake na kĩndũ kĩmwe kĩa kĩbata mũno mũndũ arabatara kũmenya mũthĩ nĩ atĩ ũgucagia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku akorwo wakũrire family-inĩ ĩ wendo atĩ aciari aku marĩ na thayũ chances ciaku kũhika kũndũ ũgũtũra wendetwo na wĩna thayũ nĩ igana kwa igana kana tuge 90% no angĩkorwo wakũrire wĩ kanini nginya wĩnda ya nyũkwa mamu wanyu nĩ ahũrirwo ũkĩregister tondũ roho wa mwana ũkoragwo mũgima nĩ njĩrĩte tugo ũguo kana kanini karaigua nyina na kuga akĩgambanio kokokoko rĩngĩ ũgũthagwo nĩ ithe na sturu kana gakĩonaga karĩ oro hau ũguo mbica ĩrĩa kararegister akorwo nĩ gaka mwana no gakũre gathũrĩte gũkarũa no gagekora akorwo nĩ gakairĩtu gagakora koĩ ũguo nĩguo mũciĩ ũkoragwo hana koguo expectation ciako the subconscious expectation kana matanya make atoĩ nĩ mwatanyaga nĩ agatanyaga kwĩna mũndũ ũrerorera ũhũranaga rĩ na kwĩna mũndũ ũhũragwo rĩ kĩhonia nĩ gĩkĩ mbara mĩciĩ-inĩ ndĩrĩ gĩtũmi hatirĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩtĩkĩrĩtie andũ makorwo makĩrũa thĩinĩ wa mũciĩ na akorwo no nginya mũrũe angĩkorwo nĩ kĩũndũ gĩ thĩinĩ waku rĩ please honokia ciana ciaku maũndũ-inĩ maya tondũ ramahanda kĩndũ matakahota gwĩtiria kuonia mwana mũnini ũkĩgũtha nyina ũririkane nyina ũcio ũragũtha nĩ wamũkuire mĩeri 9 akorwo nĩ wake mwana wamũhanda roho nginya wa ũragani muthenya ũmwe no wagũthece na kahiũ ruo rũu we ũkĩrĩ ona we ũkĩwĩkana nĩ wahũra no nire thoguo akĩhũra nyũkwa na nĩ ũrĩa waiguaga nĩkĩ kĩratũma ũcokere maũndũ marĩa we waiguire wĩ mwana urenda mwana waku amonage nĩ kĩiguage ũru rekei tweherie haro thĩinĩ wa mũthenya wa wendo rũciũ nĩ wa Valentine na nĩ twakĩrwo ũrĩa gũrathiĩ na mbere reke ngorwo ngĩthoma feedback igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha menye andũ marauga atĩa thĩinĩ wa Facebook, Twitter ona Instagram. Gakiona mũndũ gwĩtwo Francis Njau agakiuga Valentine yaumire ku singles twĩke atĩa no nginya wende mwendwa waku ni of course akĩrĩ nginya mwende Valentine kũngĩũrio Valentine akĩrĩ mwenda nĩkĩ sege marocio ni Valentine ni birthday yakwa arafu ndirĩ mũndũ rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nganengera ũũ ihũa Eunice Warodian. Kevin Wanyambura gakiuga atĩrĩrĩ gifts doesn't mean that you truly love each other. What I expect from my love is happiness, that's all. Happiness nĩ ĩrehaga mahũa mau gift ndĩngĩũka hatarĩ na gĩkeno no yũke nĩ mahatarĩ Grace hena mwanake wĩ haha wĩtagwo gĩcigo
gicigo arabangite kuhikia mwendwa wake Saturday no yukite no arahikio ni mundu ungira Saturday ungimuteithia atia guti undu tathekagwo no igwa haya gitonga wa Wanjiku nie ni nyendanite na tuiretu tatutatu no hari acio othe nie ni nemetwo gucagura umwe tondu ndingitigira tugi ndetigagira tigacoke tuhitanie ndigwo itari gwika atia na rucio ni Valentine mate othe gutire wa gukenia tiguo bure kabisa matanya maria mabata muno Jose Mwangi matanya maria mabata muno ni kumwenda kumutia na kumuthikiriria maya mangi mokage baadaye ona ingimutwara out na hatire gitio ni bure kabisa aria ma Jose haya kuri kiyo gucokia hau iteo mbere why do all ladies always say I am looking for a man who's stable financially and can take good care of me even when they have good jobs no mentality muthuri ni wendo indo ni ikuire no acokia ciuria gacokia ciuria kiuria gia atiriri ucio wauga ena tatu ndamenya gucagura ni uriku mwega ni kuonania othe gutiri uramukenia aige acio othe thi ethe ngoro-ini yake agikoro ndangihota gucagura umwe harĩa acio amate atigane na otu okorwo ni rucio Valentine ri aheo mundu ihwa na ikoi kwa heri na gathie makinya makirite ikuheana ihwa gicigo ri ni warahikagio ni mundu arahikagia mutumia no ni arahikirio la Saturday ni atigane nake ndarari wake ni go take time gicigo utanahona ngoro no please muohore tondu ikora mekire cua ni ahika he mundu ungi ndarakwendete atikuga ndungiona mundu he mundu ungi ukwendete gukira uguo reciria koguo muige thi hona pole pole na Ngai ni egukurathima ati niki gitumaga iretu mauge marenda kuhikio ni muthuri stable financially stable na who can take care of them tondu hena bisa njuru muno airetu tuthite tuhanditwo na ire aria turarema tumahandite ati muthuri ni gokua mirigo ni we bunda uhoro wa mani ati tutwaragwo thukuru tuthome nigetha tugateithania mirigo muthuri financially stable atwikire stable na ginya mafanyu ti stable afanyu we mwenyewe ni stable ati urenda gukorwo uhikio mundu wina ngari na mafanyu ndari ginya baithiki exactly robie hau nigere gukura muri inyuire hamwe kiri wega ona yo witura wina value thini wa muci ucio kari wega muno wangeci uhike kundu kwina kira kindu tiukiraga ikombe ta gikiruci ni uratinda ukirio ni nda tondu yuka kwirwa ate hwaini tondu ikombe ni kirakuire mutigure hamwe no ukoragwo wikirite iretu kaniki ni uguta na ni roho muru muno tondu nikio mari gikuana na guku barabara ovyo ndu wa gutikira guthie kuria indo ciene karia nime mitugo ya karia nime ni tutige ndio kuria ukimenyaga atiri mwacamania mwake mucie urehe ona ko ni 20% na kerehe 80% mukurani ona kekere mundu aciarirwo ni mundu ungi we muruguo no wende akanyarirwo urenda kunyarira murio wene ona thuri no ikore andu mahana uguo anake mendaga gukora ciothe wena ingi muno ona tha ici ndegwa both ways mundu wothe ni igire na mentality ya kurehe na uria ungi arehe tucamanie tuteithanie turikiririe Valentine itikiragwo gakena mukenere uria ukenaga wa kawaida tia kugia na expectation cikirite uguo utire kundu muthuru we guthi gucaria mbeca aragite kurembo kuhota kuriha nyumba na kuriha bithi ni Valentine ukuhota gutwara Dubai please ikira ithimo cirigaine na mucie waku na uria kuhiana akon ni mukoretwo mugicongoria na tia ku expect mundu macio mahone na rucio itikira Valentine no ni mwako mutari yakenu muno no uhoe Ngai rucio rungiro wako ruri wega Valentine ni uguo muthuru ucio witagwo Jose auga kuiguithania kuheana iteo na kwendana itikira iguikara level ria muri na rucio no rugatuka tuingire mweri 15 na muturire uthie na mbere koguo tigai kuragana na kurwa ni tondu wa Valentine ni muthenya teri ingi reke tuweherie meciria-ini uhoro ucio ukiothirite thank you Grace Destiny uroneka ku Facebook ni Grace Destiny Life Skills wabici ni haria Tom Mboya Street Odeon Cinema gorofa ĩrĩa ĩkoragwo na Cooperative Bank gorofa namba 4 ofisi namba K wakinya hau reception ni ukonio wabici yakwa na ndugoke utahurire thimu tondu ndukuhindi ukunywa na wathie Facebook yakwa ni gukora namba yakwa ya thimu ni ukumira hau no tondu no kodu ri Facebook reke nguhe 0724 537 wageciria kundora uru 0724 537 530 Deithia tuonane thank you mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa kunyitanira na Grace Destiny